Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithue riu ndira twaingire ndereti tu ya muthenya wa ya mbere muthenya wa umuthi na ndira twiyuranie ciuria uria mundu angihota gwitiria ihoru ria gukwirwo ihoru ria gikuo ni kirehaga ihoru gikarehe gucakaya gikarehe kigiriko gikarehe kiriro gikarehe maundu maingi muno gikuanagia namo no tutitwagire kwiyuria hindi ya mundu akwirwo twagirire kumwira atia hindi ya mundu ena ihoru riu wagirire kumwira atia ungihota gunyitirira mundu uria ungi tondu gikuo ni mugeni uceraga na aceraga guothe ona we kwanyu ranjindoria no agacera ngondari acera gikuo ni mugeni muru ukaga karehe maithori thiini wa studio dina mutungatiri ugwitwo Archbishop Jerry Kibarabara no twina akio muthenya wa umuthi tukeria gwiciria uria mundu tungeta guteithiriria mundu wothe uracakaya kana mundu therigwa atigitwo ni mwendwa kana mundu wao na akaigua agite mundu wa gwitirira kana handu ha kianda gia kuririra umuthi niguo tira twaranirie nawe namba itu SMS uko thini wa studio ni 2288 ona githi hari YouTube channel itu ya Inoro TV twi hau nigetha tuguthikiririe na utwire ni atia hi werirwo hiringi ukirakara na korona utare mundu ungenda kwiragwo kana mundu eragwo atia hindi iria agia na ihoru. Archbishop, good morning. Good morning to you. Kuhana atia? Ni kwega. Kuria umite? Kuria nyumite. Na haria ndi. Tondu mundu ni wokio. Karibu sana. Karibu sana. Ni ngatho muno bwana Njoroge ni gukijito muthi na ningi ndakithia andu othe. Leo the manju na matanju thini wa bururi na maratuigua. Mamukire ngeithi cia wendo wakwa thini wa Mwathani Jesu. Na twikerio muthi tukimahutia tondu riu oro wa muoyo gutigongi hau ni horo wothe uri na hau ni honekanaga ni kuri hinya ongitiga uria tui angikorwo mundu muma nake ni akira na ndakoneka ringi niho tugaga ni athi ukiri-ini deep silence horo ucio ni munene muno na niguo center ya muoyo guku thi gutigwo kana guturania na ni horo muritu tondu riu tugeri wa andu eri maraturaga hamwe cioneki ciao cia muturire ni imwe kana mwana wa andu acio eri kana wa mundu uria rikorwo ari owe mundu rai na kioneki kia future kia maundu mangi ni athie rimwe athukagia muturire wothe kinya wa thutha riu haha niho he kwendo kwaririo gatondu ni andu aingi nao monagira uru angi ona miaka yao ya gutura guku thi hinda riao irengagwo hindi yo mundu ucio athie ikarengeka ni kieha na ni undu muritu muno na ke mutume Paulo igire ati gikuo nikio thuira nene muno ya mwanadamu mamange mothe mekuna ni maritu no gikuo ugu ni kuga gukuo agathie ni undu munene muno kia mwanadamu tondu mutungatiri wa miaka mingi na ni understand ta maundu ma megi horo wa spirituality ri gikuo spiritually niki gikuo tuaga tuthomaga atiri haga twithoma Bible ati ni gukorwo tariho tondu absence from the body ririo ta thiini wa mwiri ati wi thiini wa Ngai oro thitio mweno hau ati from the absence from the body to be present with God ha horo ukite wega ukahuthio na niho witikio tinaguo umagiririo ati gikuo ni gutigwo ni mundu uria murai nake kana muoyo uyu rohora wikto thiini wa mundu ukoima mwiri-ini ugathie thiini wa Ngai uria ari roho na hakahutha muno tondu riu gikuo ni kuthaga hindi iyo tondu nita ngwaria riu ndi thiini wa mwiri ingikiro rimwe ukero tiga kumaka wi thiini wa Ngai riu ucio niguo horo andu mati understandaga no ni horo uri hau ati to be absent kuga ni waga biu ni wathie na ndugoka ringi na ni wathie biu wakirwo thiini wa witikio witu ni ati wi thiini wa Ngai
riu hindi ria mundu akwirwo ri niki gitumaga rimwe mutungatiri mundu akaigwa kai gutari ngai niki gitumaga hindi ria mundu atigwo ni mwendwa wao akoria ngai wa cagura andu bilioni 9 wona tu ucere gwitu ni mundu ne kindu kigia ku deny na kuigwa tongiruma ngai ri ni kindu nomo alo ingine marumaga ngai na itumi nyingi na njira nyingi na mahinda matiganite no ni ngwenda kuga ati riria riothe ukamenya ati muoyo uyu turi naguo ni wi mwene tondu hau niho tutoi ni njuga ati my father, my daddy, my mother no ni kuri uria mwene ithuothe hamwe na my parents mwene muoyo ucio niwe riu agikua muoyo mwathengieri handu hau ni hakoragwo ringi hate understandika na ningi hena hinya na akua mundu mwe gikuo kiu gikuo akuo athie andu angi maiguaga matigitike horo ucio makaga ku accept na thina bwana Njoroge wambagiria hau unge agwitikira rocio ria mundu okoima reu stress ugathie depression ugathie ugatuika mirimo ugathie ukonjia ciiga ingi cia mwiri utikindu kiru nikio gikiuru muno tondu gititigaga mundu uri arari no a mundu angitikira na riguo ni nguga ati kwira mundu rimwe itikira mundu cietikire itikira uguo niguo wa muhonia mirimo mingi muno ni uramenya riria mundu atetikirite ona njira cia kuhona mwiri wake cia mithemba ingi ni cia hutio ni oitagwo immunities ati uria mwiri wihonagia wario ni kiha kiu depression na kuyagira bata arongora na mathia wenewe amakwirwo mundu ukonania ni eita ni ruo runene muno ni uruta ngimenye korio tari na meciria ma monandamu no mundu angitikira ati uguo niguo gwatuika na maisha no makatuthie mbere ni njuga atiriri ati gikuini ni ndigakua ni ngagaga gukweta my mother na ni ndo wa my mother buti mutari nyina na nyina wa muru no very close no ndingitikira gukua giku ta my mother tondu jitikiti atiriri o mundu ritare ya kembere ya ngai ni ari kindu gitagwo covenant death covenant kana uhoro wa uria akoima guku thi ni wake we mwene no twitu ithuothe but mwiri ni ukiguaga no tungitikira the first day tuone wa gutwira amba witikire tutekwirwo ati atona ithu no tugakorwo acha nditu tigana cio tigakorwo mundu niwe mwene na tutie kwira andu ati tu celebrate tura celebrate gikwate ni celebrate gikuo urajikaga ni kumiriria adu kumiriria family yo ndige kana situation yuri hana nigira tukarehe muoyo urio mundu egutura na tukarehe ngai hau uria ariwe center ya muti wa muoyo ndathikiririe nginya Bishop Waderi akiuga rimwe ni twaragia ciugo tutekumenya ati ciugo icio ni irahat andu aria maracakaya ukaiga ati we are celebrating muturire wa ng'ania wa ng'ania no family yao ndira celebrate family yao ni gucakaya iracakaya noguo how do we draw the line ya ni murenda gukungwira mundu ringi ni arakete kahutia ngoro cianyu na njira nene no family yo yao ri ni iracakaya riure tuga atiriri andu maragia maundu maingi muno angi maria maundu makongerera kihagia gikuo aenda gukumiriria no maundu maria ari haha ni makurehe maundu maritu ma gikuo ona ithuĩ no tugathie ugiakajia kugati ona Kenya ratigitwo ni muciari wake ona nire asifuro rwaku no undu mwe na rwako acha kwaje ningugatiriri tiga
tutangota gwatha andu othe no twire andu mundu ona akaga kwaria no guthie kuona mundu uria mukwire kwi bata makiria na ya kwaria tondu mundu uria mukwire kana wina keha o wothe o haria hothe ari stressed person angicamani na mundu mucemani na mundu tu oke niona ndari wiki tondu urokora mundu ari wiki thiini wa thina umatagiria maita maingi muno ni undu ucio miario aiko ndukugo ndu ni uri ko ngiuga mundu amba go study adwaya ura mahana ayu no study not on and matigithomeri horo ucio ri nikio ni kurito muno tondu wahota guthie kundu ukore wiona nwe wale ikiriro gutiuma no ni gukue no aya ri ni mo mangiriirie ukonekana wetariwe wale kiha makiria ningithie kundu nyamba kuona uria mahana ga study mundu mwendamuria atiriri we ni umiriria andu aingi muno ihinda iraya reke tukumiririo na ithuĩ riu akigwa wega muno ndona ni athera uthiu kuhanite aririte akaimba guku guothe no riria twamwirire umiria andu aingi muno we umiria andu aingi muno tondu nake anomeria andu reke tukumiririe ihinda riri na ithuĩ tu hamwe nawe riu no tutinamwira ati uguo twamwira piu horo wiho no ningi reke tukumiririe utige na utige guikara ri wiki no tige gukua ni undu wa gikuo kia mundu ungi taru nona age maroka makwira ni wendi wa Ngai ni Ngai rekire uguo mundu akoria kai Ngai akimenete atia aragicaguria itura ritu tu kana aracagura itura roka nginya gwitu mucii riu macio ni maundu maritu muno tondu hindi yo macio matige control kan mundu tondu riu uri mundu ariuga ri mundu atari araria ndu ni ati ariuga ni undu ucio macio matige control ka na ni maritu kwira mundu ati ni Ngai urendire ri uya ati ni Ngai urendire. That's a quite good question. Uya ati ni Ngai urendire tutiui no tu geragia kurehe atiriri muwe na mwene tondu koroke ukiaiguika nigikuyu giothe kana andu amariwa tukeria no twambirie wega ati muoyo uyu uri na mwene na wina mwene kai tuitekire uria mwene ariuga ri gutuike guo no ti ati ni Ngai woiga tondu riu ungikora ri katuge Ngai ri ni no twita muhunjia ati Ngai ndundu atonaga ugikwo no riu andu ni mahetwo ndimetikitio ni ukura ri muru ni eguthia akoraga mundu na Ngai ugite tukanoragane riu nuona hau ugite tukanoragane ni athani 10 riu ndiabare 10 thou shall not kill no ndugituika ati ni Ngai woragana tuthie mathiko-ini tukoiga ni Ngai ati ni wendo wa Ngai hau ni twagwo ni gukira matutoi mera wate maundu mara ni Jeremia yuaga ati hindiria matutoi ni mangai no mara magurie the secret things belongeth to the Lord no mara magurie ni maitu hamwe na ciana citu oro wa kwari horo wa giku ni muritu muno wali tuheire kinya ona Suleimani ora wali muthuri mugi muno Paulo no wagaragaririe thiini wa roho ora ndu asolve kile problem yothe watigirwa atiriri mwene muoyo no ujikarie haya riu dona mundu ngiandikite atiriri ha YouTube aratira atiriri kiria kihota kuhe mundu mwihoko muno ni kumenya atiriri andu acio matutiga ri ni tukamakora kiria matagikao matingicoka aranjira atiriri tago David Ngai atiriri gikuo ni toro this is the greatest hope in Christianity the greatest hope is that Ngai niekuraga gikuo kana ekuhotana na gikuo na ati nitugacamania na endwa aitu ica ikuhi na Jesu niwe kionereria kia maundu mau ati ni agacoka na andu acio nitugacoka tuonane nao acio mathie the hope that when they have gone nitugacamania nao how not to get ni faith ni nuthu ni 50 ni nuthu tondu ndui biu
no niguo tugaga nĩ wĩtĩkio nĩ wĩtĩkio-inĩ tondũ wĩtĩkio wa mũndũ naguo ndũngĩgĩthimĩka ndũrĩ na ratiri ya kũthima nĩ ũndũ ũcio hau andũ no marie no nĩ 50-50 ti 100% tondũ rĩu ndiũĩ ũhoro wa mũndũ no nĩ tũmagĩrĩria tũkamera ongorwo nĩ wĩtĩkio-inĩ rĩ nĩ tũkamuona ongorwo nĩ wĩtĩkio-inĩ taigwe my friend lost her mom and her daughter yesterday through an accident. Oh, pole sana. Southern bypass, In July, he also lost his dad. Rumuruto shigimwira atia. Kithiko mumiriria. Akwirwo ni mamu wao na mwari wa nyina. Acoka July mweri wa mugwajari ni akwiriirwo ni baba wao. Muruto cio ruguthite kumucerera ngimwira atia. Mundu ucio ndekwenda kuhe maundu maingi. Matikahitane, matikahingishane na capacity yake ya kwamukira maundu tondu ni kuri tutuga atiriri ni kuri andu mengoro njarie a big heart na ni kuri andu mengoro njeke muno thiini wa mundu ucio ni adigimwira uria kuo muthi itamuonete itathiite nga study tondu ithu tuga thiini wa professional omaniriria ni ati uthii wambe study kesi ule hana oigwe umustudy ura makuite nigetha uhote kumumia na cigo iria ukuongera iria marage hinya nacio to riu ri mundu ucio ni akwirwo ni andu othe ona gate mutiganirie na tagutari ngai kaingai ukayendete kumanina you know ni ngiuga muruto ucio mbere iyo yakwa ni ati ngai amuhinya ngai don't tutiriga karara ngai tuga ni tukwagarara handu ngai amuhe hinya wa gutoria na amuhe ngoro njarie ya kwamukira maundu maya tondu mundu ngaga ngoro njarie ndio collapse athire ni undu wa ndeto yo tondu ndito no ndakimumiria ndoiga ngai aroko hinya we na family yanyu amwe hinya tondu we mwene hinya wothe riu arafu riu he handu na maana mutukwariria twamba guikiria tondu tukwamba guikiria uhoro wa hindiria gwakuo niguo riu mathina maingi maimaga mucio gakora mutumia angiko ni andia kuingatwo ni andu aria kuria arahikite uhoro wa gai wa indo mathina maingi muno riu gakora atiriri gikuo kia ku expose hindi no we uracakaya ri niguo ningi watuika vulnerable wajia kuigwa nginya mundu ni athire igoti-ini mutungatiri ati anga nduguthikwa anga ndeguthikwa anga ku anga no guthikana maundu ta macio mothe meyumiragia haro icio cia family tugucirora ni ndirandika haro ndona ciririrorio haro cia family mundu angika ati hindi ria ukwirirwo niguo andu marakurehera mathina maingi mathire ma muthuri arari na mukana ki cikandona kaundu kangi uhoro wa kindu gitarari ku ati ndagwa raiga ndakwi tageithika ini ndetagwo mangari kana wangari ndakwirirwo na ni my son kimenwo ni aria tuciaranirwo nao nginyagia makigiria athikwo gwitu mucii nona tutirore cieta haro cia mucii cia haro cia mucii maundu maritu tucoke turore uhoro cio wa mundu gwitikira ati ni mani twatigwo mundu itu ni athiete ati handau ni wakohe haritu muno gwitikira haya muthenya wa mathiko andu guka gukuhe mwihoko ati ni mariukaga wacoka ugakora thutha wa ikie muti mundu ona ukou dukona mundu ku ithigambatikiria twina mundu gitwo Archbishop Jerry Kibarabara tora maundu megie uhoro wa gucakaya gwitiria kana gwitiria ihoru riumanaga na gikuo na ndathi na mbere na mbaru kwamukira ndumiriri urandumira uko thiini wa studio namba itu SMS ni 22488 uria mundu angihota gwitiria kahinda kau gakoragwo gekarituka kiria twitaga loss and grief nituracokere thutha kare gatari kuraya. Good morning. Mwerori wa Inoro TV ndia gucokeria ngatho ni undu wa rugendo ria tutwaranite nawe kahinda ka miaka 10 kuma ria twambiririe station ino ya Inoro TV. Nista Njoroge wa Githinji tumanire nawe o muthenya wa mwambirio nginya muthenya wa gatano thiini wa tabarira ya Inoro rucini. Ndia gucokeria ngatho ni undu wa kahinda kau tukoretwo nawe ka miaka 10 thiini wa Inoro rucini. Twakwira ni wega ni undu wa gutwarana ithuĩ tugakuhoya utwaranage ona ithuĩ na rugendo o ruu nigetha tuthii na mbere kurehera umemerekia mukinyaniru na mwegega makiria na ndingirigo ni gukiuga happy birthday Inoro TV at 10. Inoro TV itagokokumago
Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria Kwĩgĩra Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*414#. Kiureka haha nĩ ũnjĩrire no nĩkĩ ũroneka wĩna guoya? Kaĩ andũ meko nĩkĩ gũkirĩte ũũ? Maũndũ nĩ mega? Rĩu mũno matiremenya na muoya wa mũnene wĩ hatĩka-inĩ, no nginya ndwarithie ngari. Ihotete kwaria na Big VJ na kwoguo rĩu ndiũĩ kana Rajishwari nĩ etĩkĩra gũcoka mũciĩ. We nĩ mwaranĩrie nake? Ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa kuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ twĩna Archbishop Kibarabara tukĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa gwĩtiria ihoru rĩa gĩkuũ. Nĩ athiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri, athiĩ na mbere na kũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio, namba itũ SMS nĩ 22488 nĩyo 22488. Njĩra ĩngĩ yothe nginya harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV ona ho no ndĩrona. Tũtanakĩria Archbishop ndakorwo ndakũria ũhoro wa haro cia mĩciĩ iria ciumagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua, igakorwo nĩ irongerera mũndũ kĩeha makĩria, na ũrĩa ndeto ikoragwo ikĩhiũrahĩũrio atĩ ona anga nĩ wa mũraga, nĩkĩ kĩa mũraga, kana ngo nĩ mũtumia yake roginya nĩ oraga mũthuri na nĩ gũcakaya aracakaya. Tuga atĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ atĩ kwĩragwo kwĩ mwario wĩragwo atĩ gũtirĩ ũkuaga wiki no kũrigĩrwo ũndũ kwĩrwo ũyũ ũrĩ nĩ ng'ania, nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ mamũrekereria, nĩ kũmũraga, nĩ kũmũroga, maũndũ maingĩ atĩ gũtirĩ ũkuaga wiki Gĩkũyũ-inĩ. Noguo rĩ aca haro ici ithiĩte kinya cikoragwo ciambĩrĩirie tene, tũhoro wa andũ na magai mao ma mĩciĩ mĩgũnda, gũtirwo kĩ ndagathikwo haha, ndakona atĩa. Ta rĩu nĩnjĩrĩgĩte gũthika mũndũ athikirwo mũhaka-inĩ wa atumia erĩ, mũtũ ũgĩthiĩ mwena ũmwe na magũrũ na mwĩrĩ ũngĩ mayoka mũgũnda ũyũ ũngĩ. Gwĩcia nĩ maranjigua acio tondũ nĩ makĩũĩ nĩ twekire nĩ dispute, tondũ andũ metĩkĩtie kũrĩa mũndũ atĩa ngathikwo nĩkuo akagaya. Nĩ mbara ciambagĩrĩria haraya mũno, na rĩu niĩ no njĩre andũ
nundu wa mathina to tariu ri bururi maburi mana mathite na mbere ri gutinde to icio ona mathiko mathiagwo ni andu aria metitwo na kandi a family aria mamukwiririe mithiagwo ri ona nitwikinya hindi mwe ta hau ito riu ri ithuĩ kacha kana miturire itu gukwa Africa na Kenya ri ni miritu muno o makabira me maundu mao maria mekaga no amana tuthikiria ngwenda kumera atiriri tiga ikorwera indo nituona mutumia mbegeria guthenio murume ari o mochari kwirwo uyu ndakagaya guku uyu ni eguthie ciana cio ikambi ya mbara naya nyina mo mother in law father in law maundu maingi makoneka macio nimo ona muno mathukagia makana tari kindu kiuru muno makirio na gikuo kigikuitwo ona ugakora atiriri ujo ni nene muno ugakora family kana andu anyure nio marakuongerera ruo makiria tiguteiga ona nime ukuraga makiria riu ukaigua tariu mundu ngijui muno na ni ndimwendete muno muthuri wa gikuo guo aingatitwo biwa kiro nyumba yo tondu ari mutumia wake ri uria wa mbere ni akuite akihikio uyu reke ngwire bare yari hau ni ati uyu oime nyumba iyo na ni kwatigwo ni muthuri we ati akirwo nyina wao achiangi riu bara okira kinjuria ngimura riu ri ikorio kuigwa ngoro yaku akenya matigira indo ciothe ni kumorira akiura akimatigira ni bara iria ikuna mashira maingi kwa mashira mena 40 years diju mashira matatu njui pio mena miaka 40 matema tuo uona kuria gwaciragirwo ri matikagaya aya mashiraga tondu ona ni makuite tukiatiriri andu aitu mashoke raini tigai gukirira mundu waku reke ahone na kwario wega na kwario kwina mundu tari na mwena aragwira mundu ni ometagwo mediator rutani ni they approved ona nda tikira certified wonderful yes ona ni hano guo mediator riu ni wira wakwa tono niguo thiaga ri macio mothe na counseling kumaiguithania kurehe thayu ati tukonia mundu tauri tuithanite andu aingi muno ukona ndu ari muritu uroraga naguo andu ni maiga hiuthi makoiga na ri kone tuo miaka iyo ihitukite kone twakui no ri twakiuga ati riu amenya ri ikaraiti haya tareke njori kiuria ndona gikiurio haha good morning ndakwirirwo ni muthuri wakwa miaka na mithiru na ndamudikana ngiaga na ihoru muno ta yarakuire ira ucithanie na kiariri I lost my dad in February in YouTube. The pain is still very fresh till now. Tondu the bond between us was very tight. Yani wakwirirwo tene kana ndiko ne thiangu no warikana mundu cio kona ta arakuire ira ndu yo na riu aturago na mbica icio tariu ni he mundu wahana woguo ngijui anjita ngimuria ni kiugite bedroom ni mbica ya mundu ucio na tondu ndahota kumiriria araraga aturaga tindago na muthenya meciria make nita maingiriwo ni horo ucio ndangiuma hau ni kwaga mundu wa kumuteithia amwire atiriri leke mundu ucio ahuruke reke athie ucio mwendanite uguo ri tondu ndiramenya ati andu aingi matura mahaukaga matura mona iroto ndakomaga ati ni aranjerera uyu ni aragirio na thie wira riu depression yo tukehera atia mbirira-ini mundu ehagirira atia mbirira-ini ni ku accept dawa bwana Njoroge ni gwitikira iria tondu wetikira ni hakiri cietikira na ngoro na maru maku mothe na riu kio nikigike form kingi ni wetikirire andu ndu wakwa gwitikira tondu korwo no tule urwa gwitikira the first day ona kuri ciana ona kuri mundu ucio rutocio ragweta hau ona aria angitutoi gwitikira ati
reke ahurukire ke athie reke ahuruke andu akutia tukiari horo wa ngai niki reke tuga kuhuruka reke ahuruke gwitikira the more tugutura turegete iroto nyingi cia kihukanio gukira utuku gathie na maguru uri na toro igakuthinia muno no karwara nuramenya mu macio nimagiragia mundu onage ndagakoma oli haya uma hau niyo ndimwirire uma hau itikira mundu ucio reke athie mwendo ucio waku muohore muohore ndu kuro mundu ohora mundu ndeto ici ngicio tukwaria igiko iri huthu muno haya kingi mundu ni wega mundu kwihaririria ukaiga nginya ngenda guthikwo hana ngakuo ni ngari na ngekirwo ngoi hana na ngenda guthikwo thutha wa mathaa meri thutha wa ni wega riu ri gwiciria ri mundu uri onete muoyo ri andu ni tona makambia kuga ngenda guthikwo na mathaa 20 kana 17 kana 72 hours kana mara mangi kana wiki imwe kana thiku ithatu njugala ke mundu ayari uri kwenda no muthenya uri twina reality horo ucio de kare mari mwe matue matue tondu ariri aya me muoyo matue itua riri matiko ya na stress tondu ngitua twa guthikira muri umite guku Nairobi ri ndunda tutigira ndege ndunda tutigira mbia cia mbathi ndunda twikata ati ninge na guthikwo kunaro tok tawu adoke ambo ingi mwigaga ndunda tugito kana kuria kungi iri munga na ukuruguru mugura wakwa macio ni tutigire aria mari muoyo no we no uge no wathie ni aria ngoragwo ndi involved juga ari tweherwo maundu maitu maria meha riu ngakiuria no he mundu mwe wakwire ha Nairobi ngitwo ari gitanda-ini akua ndathie ri to ndathie na ihenya ri de twaiguire twathomeirwo hau ni mutumia wake mau maria andikite no ni arihite okay he had paid arihite kinya ngari ria ambulance iri funeral car iri kumuta arihite nekerwo namba na insurance indo ciothe arihite ciothe mundu ucio ri wana ukihingia wendi wake ni easy ona igita thiko na thiko zikaro twairwo uyu ni atuteithia muno ni mu bishop murata wakwa haya itaru ni ngiuga atiri ngwenda gugacinwo na tigo ndirauga nie ona ni nguga ngetigira ndaitu uria makenda gwika haya igwe ingikorwo ngiuga ndenda gugacinwo na gutigwo wendi witu turi ta family hau athiaga atia hau nyenda kwaria muno hau na ndoragia ngori uri njuge one statement gucinwo ni anti-Christian tindi ni itu na timuturire witu na tuwa mugikuyu acha gucinwo tigaga nakuo kuu nikuo ndoiga ni uthungu ko kwa hotekeka timutugo itu gucinwo ni mehia moru muno ungigocinwo rutani mundu aigia cino na ndirathikana twiragwo twaria hagi githomo coke twehere ati guthio private burial ndu ni wathio karioko eriko mundu agacinwo nyuna no njuge ndigetwo mathiko macio macio nguta nuthu no rumwiriri ucoke ni wathie ndukurikia hare ha mwiri tweke ndikurikia hare ha covenant na mwiri ucoke tiri akirikaniro mwiri ucokere tiri ucoke tiri rukungu o rukungu na aria makihite ri muhuri wakiro auto ngino mahende ya mbara nyambe njuge to no akaga muno ona no wajigwa nindakena kwira andu othe we nduri wa gucinwo we ti mundu wa gucinwo uracinwo gikate ndirari ogwe boldly tono nie ni joy to me nyinge muno reke ahindi macino reke ahindi na aria metekete ogwo ri macino no ithuiri tutigirwo ngai wa Israeli he mundu ranjira matigirwo ni mamu wao July last year July last year July ni mwaka ucio rathirire matigirwo ni mamu wao ri sister ya omwe okira ke ya ngofia mitungi ya gas na indo ciothe cia mamu wao ario moshari
Rutaru hau ngeka atia. Mugira you assist atia. Taru ngira andu acio. Ucio ni guthuka mutwe. Ndu na wandu no athuku mutwe. He ndi aguthuka mutwe na he ndi urona mundu uyu ambiri ati omuthi katura wetereire mutungi wa ngasi akue kana kina kingi ngoiga atiriri mundu ucio ekwenda atwarwo thibitari kana onanio na therapist iyo kumuthondeka mutwe aririo kahora erwo ici ni ndio rakua na ngai na indo nyingi mundu egukuhe indo kamutungi kangazi na tungi tuna meiko na andu macokete kuigirira maundu mangiona kugana nguo gutharana kuiana nguo cia mukui ki mauta macio tutige namo njoke nyongerera atiri mwana Njoroge ona tukiaragia uguo andu mekwira marikanio ati ni kuri kindu gitagwo cash kirumi he maundu ngika iguru ria mathiko gikuge gukore he mundu ahuthina kuria mundu njui agathi agatunya na mathiko athikane agitunya na mamwe ithu ni twathia guthikana tuikora he mundu ngirathikana aya mutungatiri ungi niro yire atiriri urenda guthikana we no horo guthikana muno we tugikwiro gwaku ni guthikano tukimuna he kirumia ri andu mahatireirio na ni gurare he undu ngi nigetha arihwo kana onekana ni mbia arate nigetha mbia ni mbia yes tukimwira atiriri ukwamba uthikane gwaku nigetha onyotoke mathikori ukwamba uthikane gwaku na no gwo gwathire niguo gwathire uguo ndeke ngwire ko ni mundu nekwenda maundu magi ko ni mundu nekwenda kamoya no ritu athie kahora toru na mekirumi mamwe toru kehagi kini kehagi kiru nigikirite ndawa tondu ndu ngilina naki riu no ngai we mwene na ara hatari ngai ri he kirumi riu guthi kwatiriria andu tacio ni kirumi urakua kia muchie na ni ugukua na ona no wata kuikirio kionawe mugikuage eji mugithie ni kuri kiria ndirarikiriria ni gwenda kuigua riri parting shot uri ngitwira hindi no hindi wakora mundu akwirirwo hindi wakora mundu agicakaya hindi iria ni cigo iriku twagiria kwira andu na cigo cia na cigo nguhi na ndeka nguhi tondu mathaa maitu ni mathira ni ngwenda kuga atiriri he kiuria tugate what is the sweetest thing in the world on earth niki kimurio na shama mwega thiini wa thi kiu ni kiuria andu othe moragia no ni ngumacokeria na nikio gucofu ni ndawa itagwo toro toro niguo kindu kiria gikirite uki gikirite ki na nikio twaragiriria andu aria makwirirwo na aria mena ciaha ngai tukamahoera ngai macokwo ni toro to mundu akoma indo nyingi akoma toro mwega ekuhuna mundu ni kuona honaga kwenda kuga atiriri te gutengerera maundu makwataniria tondu gwakuo and don't take advantage ona ikunawe no yuke gwaku to ti mundu gwititie gikuo gwake ni undu ucio reke tuthie kahora na tuthie na ugi na tutuike sober mind meciria matari no riu ewa githemba tuikare sober mind na focus itu tuone ngai ngai no mwene ithui na no mwene na no muturia na ni egutuhe miaka mingi bible ikuga kinya tukaigania thank you no thayo ri uko wi hau na ndu getikire gucinwo na ni ungiuga wi bitu na ni ndirathikana ndingigucina bari you thank you muno katurikiria mathaa maitu mathira ni kwenda kuhe namba yaku no ndikimahe no nduga mandike na matikanjitie mbeca nyaga ngona mbeca ndiratumirwo ni andu aingi amwe ni Conimen aingi muno 07 ni 0722 522 856 thank you muno tumana mundu gwitwo Archbishop Jerry Kibarabara tukura maundu megi uhoro wa gwitiria hindi iria wakwirwo na hindi iria wina kieha ni atia mundu agirire gwika na ndirerirwo hindi iria ukwandika nginya kule mitandao-ini ukiandika maundu megi uhoro wa gikuo urikane ukwandika wega nigetha heo likes na comments
no hoye muno undu cio ndukanoke kwanyu kana ukuhutia reke ndikiria hau tondu kama wa Kang'ethe mena mundu gwitwo Fred Kahura kuma kwa kambuni ya weria migunda ito Golden Dreams Limited niwe mukoro nake nigetha mwaranirie maundu megi uhoro wa kwigira handu riri turorete mahinda-ini mabra ma thiguku kwa kambuni wa Kang'ethe ucoka ukaihaha mwina mundu gwitwo Fred Kahura wa Golden Dreams Kenjuge happy Christmas. Merry Christmas Merry Christmas and a merry heart doth good like medicine. Mugie na Christmas na merry gikeno na mwenjoy and happy good time. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Asante.